Ũrugarĩ wa gũkunũka gwa ciama thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũroneka gũthiĩ na mbere na gwĩthegea ciama iria atongoria marehoka gũkehotha nacio kũrĩ mũingĩ gĩthurano gĩũkĩte. Nĩ mũĩ twĩna kĩama kĩerũ? Mwĩ tayari? Nĩ mũgoka Nairobi? Nĩ mũgoka? Nyingĩ cia ciama ici mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte irathondekwo na muoroto wa kũgayũkania gĩkabu kĩnoru gĩa kura cia kĩrĩma iria kwa makĩria ma mĩaka 30 ikoretwo ĩgĩikio gĩkabu-inĩ kĩmwe. Ona tũgĩbanga tũtige kwĩyenda atĩ mũndũ auge atĩ no kĩama gĩakwa kĩngĩtuĩka, nĩ ũndũ ũkĩenda hau ũrathũkia kura kinya cia bũrũri ũyũ gũkũ kũngĩ. Number 2, Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ tofauti mũno, nĩ mũndũ wendete independence. Koguo gwĩciria atĩ nĩ ũgũbanga Gĩkũyũ ũmaikie gĩkabu kĩmwe. First, Mũgĩkũyũ nĩ amenyaga ũrĩa ũreka. Nĩ amenyaga gĩkabu ũrathondekire, ũcokanĩrĩrie kura wĩkĩre gĩkabu kĩu, ũcoke ũthiĩ ũgakĩendie. Rũhuho rũrĩa rũkanagia na kĩama thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ rũkoretwo rũkĩhonokia ateti arĩa mararũgama nakĩo, ũndũ ũrĩa ataaramu a kĩũteti marauga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mwega kũna kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma. Andũ aitũ nĩ marũmĩrĩire ũhoro ũcio wa rũhuho na nĩ ũrĩkũ wa mũndũ wa gwitũ nĩ ũrĩa ũthondekete kĩama kana nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrĩ na ũtonga mũingĩ marĩ na kĩama marauga nĩkĩo marũmĩrĩire, makarũmĩrĩra mũno ũhoro ũcio wa kahinda kau, no ti ũndũ rĩngĩ ũkĩagia mĩaka 5 hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩu gĩathurwo. No mendekithia ma gũkorwo na kĩama kĩmwe thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩkanaga gũcũngĩrĩria mũingĩ kwaga kwĩyumĩria na njĩra nene gĩthurano gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia gĩtarũ kĩa Nyanza makĩria kuona kĩama kĩa ODM nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩthamaka gĩtarũ-inĩ kĩu. Ciama iria ciothe irĩ Mount Kenya region ciagĩrĩirwo gũikara thĩ, cikare thĩ ciaranĩrie, ciuge ũrĩa ikabanga nĩ ũndũ wa ithurano iria iroka. No ũhoro wa kuga atĩ nĩ kĩama kĩmwe gĩgakorwo kuo nĩ hinya mũno, tondũ tũngĩthiĩ gũtonyereria andũ atĩ no nginya mathire raini ĩmwe, ũguo nĩ ta kuga atĩ gatiba ĩrĩa ĩhete andũ hinya wa gwĩtuĩra itua ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhĩtĩria. Rĩmwe atongoria arĩa mathuragwo na rũhuho rwa kĩama kĩrĩa kĩrendekana makoragwo na thĩna gũcoka rĩngĩ ũtongoria-inĩ, kuona mũingĩ ũkoragwo ũnyoteire atongoria angĩ erũ, ũndũ ũmwe na kĩama kĩrĩa kĩrathamaka ihinda-inĩ rĩu. Kĩrĩa ndĩroiga nĩ atĩ nĩ hinya mũno mũndũ aingĩririe wave akĩmĩcokera rĩngĩ, andũ nĩ maregaga na nĩ ũhotaga kũhũrĩka na ihenya mũno. Rĩu ta rĩu tuge nĩ ta gũkũ Nyĩrĩ taũni, mũndũ ũrĩa wokire akĩra andũ maingĩrie atongoria arĩa meho ũmũthĩ ndangĩũka kũmera maingĩrie atongoria angĩ. Kũrerĩkana ciama cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya ciagaga mĩthingi na mĩri mĩrũmu, kuona ikoragwo irongoreirie kũhetũkia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president ũrĩa mũingĩ wa kĩrĩma ũrenda, na thutha ũcio ikaga cama kuona ikoragwo irĩkĩtie wĩra wacio. Nĩ gwacokire rĩu gũgĩtuĩka atĩ kĩama nĩ mũndũ ũrĩa ũragĩtongoria, nĩkĩo gĩtũmaga rĩu ũkorwo arĩ ũndũ ũrĩ hinya mũno, tondũ ona mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, ndĩrumaga maita merĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo na hinya kĩmera gĩkĩ rĩ, kĩu kĩngĩ ndũgakorwo na hinya ta ũcio ũrĩ naguo kĩmera gĩkĩ, koguo ũgũkorwo ũcokete na thutha. No ũngĩkorwo waki waku nĩ mwega, na nĩ tuge ciama nĩ ikoretwo irĩ na idea njega kĩbũrũri, ingĩhota kũrũmĩrĩria harĩ andũ akũrũ na andũ anini. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.